Tukiambĩrĩria gũkũ Nairobi nĩ atĩ kaunti 12 kwa ihinda rĩrĩ nĩcio igũmĩirwo nĩ ng'aragu kumana na riũa rĩrĩa rĩthiĩte na mbere kũgũmĩra icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. No na kũrĩ o ũguo, minista wa ũtambũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa nĩ augĩte thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩbango gũthaitĩra arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ. In terms of food, and already as we speak, we have mobilized enough food to the affected sub-counties. We are talking of about 192,000 people affected from the estimates as of yesterday, almost 200,000 people. Nakuo kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ atĩ andũ matanyihĩire 100 itũũra-inĩ rĩa Magongo matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba ciao kũmomorwo nĩ mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũrauga harĩa nyũmba icio ciakĩtwo nĩ mũgũnda wake. Ũmomori ũyũ nĩ ũrehire ndũgamano gatagatĩ-inĩ ga borithi na aikari aya makiuga matiahetwo notithi ya gũthama. Tuna mtetezi, sisi twajitetea wenyewe, lakini sasa tumejaribu kufaili kesi mahakamani. So far bado hatujafika mbali, lakini kwenye kesi hii wakati walipokuja kuvunja mwezi wa 7 tulikimbia mahakamani na tukastopisha, lakini yule hakimu ambaye anaitwa Ndegwa ndio ukifanya appeal yaregeshwa yeye kesi. Na kuo kaunti-inĩ ya Naikuru, thirikari ya Gavana Lee Kinyanjui nĩ ĩrugũrĩtie mũtaratara wa mwanya ũrĩa ũgũtigĩrĩra aikari nĩ magĩa na maĩ matheru ũndũ ũmwe na kũrĩa maikaraga gũkorwo kũrĩ gũtheru. Kinyanjui augĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũkũhotithia kwambĩrĩria gĩikaro kĩa ũtheru kaunti-inĩ ĩyo. How people can be able to have dignity in public toilets and how those facilities can also be made clean and user friendly. And I think as a county we are looking up to this committee that I chair to have solutions in this regard. Na muthia kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, arĩmi a iria kuma Gĩthũngũri nĩ matetete kumana na gũtharara gwa thogora wa iria ũrĩa makoretwo makĩgũrĩrwo naguo. Arĩmi aya arĩa magũcemanĩtie kĩganda-inĩ gĩa Fresha maugĩte thogora ũyũ ũthararĩte kumana na wongerereku wa iria kuma mabũrũri-inĩ marĩa tũriganĩtie. Ona ithuĩ nĩ tũrorerwo ũhoro witũ wa iria rĩrĩtige kuma Kenya, rĩrĩtige kuma Uganda, na wona marega gũtũigua tũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio iria rĩrĩ 2022 mamekũrĩa magoka kũhoya kura nĩguo nĩtũiguanĩre ũguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro, njĩta Elena wa Gacomo.